Thikũ nini thutha wa thikabu agatoreki gutetia President William Ruto ni mathina maria thibitarĩ cia kĩmiceni iragerera na President kwaga kwarĩrĩria ndeto ici igongona-inĩ riu. What happened to St.Mary's Hospital Mumias the other day is regrettable. And we pray it doesn't happen to any other mission hospital. Thibitarĩ ya St.Mary's Mumias kaunti-inĩ ya Kakamega ĩrĩa irahingĩtwo kũrũmĩrĩra mathirĩ ma SHA nĩcokereire motungata ma ũrigitani thutha wa Mĩnĩsta wa ũgima wa mwĩrĩ Mĩnĩsta Duale gwĩkinyia mwena ũcio. Mũthikabu Joseph Obai thutha wa kũiguĩka agĩkaya ciĩgiĩ thirĩ wa SHA na wa NHIF gũkimanĩrĩria na kũritũhia mĩrutĩre ya wĩra nginya kũmĩrũgamia, augũkĩtwo na kuga thibitarĩ ũyũ rĩu wamũkĩrĩte makĩria ma mirioni 98 kuma mwaka mũhĩtũku nginya rĩu. We've agreed and I confirm that so far from December of 2024 to August of 2025, the SHA has disbursed a total of 98,671,567. These have been disbursed spread over the months that we have had. SHA started in October. Since December to August this year, St.Mary's Hospital has received reimbursement from SHA totaling 98 million Kenya shillings. And the man of the clock, the bishop, is behind me. And I'm a very true and believing Muslim. So we don't lie, me and him. No nĩguo thibitarĩ ũyũ ũrũgame na wĩhande ũrabatara kũhũrwo njeki ya mũigana wa makĩria ma mirioni 143 thirĩ ũrĩa ũtarĩ warĩhwo nĩ thirikari nĩ mũtaratara wa NHIF. The genesis of the strike of the workers came because of the accruing arrears from NHIF, which is about 143 million. No kũringana na Mĩnĩsta wa ũgima wa mwĩrĩ, anybody with a pending bill of NHIF from 1 shilling to 10 million, totaling 5.3 billion, accounting for 92% of the entire NHIF bill, as a government, on the direction of the president, we will pay in the next 2 months. Maya mokĩte rĩrĩ kwĩna kayũ ka atongoria a mwahũ wa Kenya moja kwendekithia ndereti ya kũhagũra Mĩnĩsta wa ũgima wa mwĩrĩ Mĩnĩsta Duale nĩ ciũria iria irathiĩ na mbere na kwĩyumĩria ciĩgiĩ mũtondo wa ungumania rũhonge-inĩ rwa SHA rĩrĩa thiriti ya thirikari maranyita Duale mbaru na gũtũgĩria wĩra wake wa kũhinga thibitarĩ imwe na kũgacĩrithia iria ciagĩrĩire. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.